karangu aria metĩkĩtie ndĩ mũhonoku ona itaugĩte mwathani agocwo. Njĩtagwo Mwangi kana Gavana Njomo. Ndĩna timu yakwa haha karangu 1 minute tu with your permission. Ndĩna Njeri. Najua mweshega Njeri ni mshamba. No agĩthamba ile mtakira ni mali safi. Twina pia wakwa kush. Nĩ ndoro ya mũndũ. Nĩ ũcio. So this is my team. Na tukita gũkũ nĩ tondũ wa mũrata witũ gwĩtwo Ndegenye. Nyambu, eko. Thank you. Nice, karibu sana. Rĩu nĩ tondũ ũtĩkĩmenye mũtũire. Karangu njĩtĩkĩrie tu Nyambu ageithanie. Wonderful. Ageithanie. Thank you so much, my boss. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ andũ a Karatina. Na ithuĩ tũrĩega mũno. Na ithuĩ acio nĩ tuoka nĩ Kanyambu gagĩtheca na Nick. Ona okorwo othe nĩ makĩndigire. Gĩtigwo ũguo itarĩ mũndũ. Na nĩngũcokia ngatho mũno nĩ gũkinya gũkũ kwa Ndegenye. Ndegenye ngwĩre congratulations. Tondũ tumĩte haraihu. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Ndegenye ndĩmwĩtaga mũthuri no nĩ kamwana. Kaumĩte haraihu na nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wake na tũkũhoere Ngai akũhe matukũ maingĩ na irathimo nyingĩ mũno. Ngagĩtwo Nyambu wa Ithaga Riene no rĩu nĩndĩronire kwene nĩndĩronire mũciĩ ndĩretwo Nyambu wa Ithaga TV. Asante. Asante sana, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Hello. Ũhoro wanyu. Mũrĩega. Mũnjĩra ndiũĩ Gĩthũngũ. But I know a bit. At least ndiakĩmũgeithia na Gĩthũngũ. Niĩ marĩtwa njĩtagwo Catherine Nyaruai kũrĩa mũciĩ gwitũ no haha Nyeri na kũrĩa Inooro manjĩtaga Njeri wa Ithaga Riene kana wa Kĩmemia. Karangu thengio mũno nĩ ũtambũraga mũno athaki. Na Ngai akũrathime mũno. Na Ndegenye, you are an example. We want to be like you. Turenda gũkinya hau ũkinyĩte na Ngai akũrathime. When you grow up. Thank you. Thank you very much, my brother. Thank you. Thank you, Gavana. Na kuheshimu. Amen. Asante. Wagoku. Ni nawe no hivi tu tutigĩtwo. The only governor standing. Thank you so much. Okay. Desagu. Andũ a Nyeri mũrĩega. Mwathani agocwo. Yesu nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Na niĩ njĩtagwo Desagu kũrĩa Mwĩhoko. Andũ aingĩ muona haha nĩ watangazaji na andũ makoragwo ibindi-inĩ he mathaa marĩa mokaga. Niĩ nani njĩtagwo Desagu ngoragwo kũrĩa YouTube mathaa nĩ rĩrĩa ndenda. Na nĩ ndona gũkũ kwĩna Wangũkũ ndũkamake ona nĩ ndĩrarũgama gata wa ng'ombe. Na niĩ tũroigaga mutu ni wa ng'ombe maziwa kwa wote. Nona ndĩragũire no rĩu twanyitana nĩ tũgũthiĩ mbere. Ngai amũrathime Ndegenye Ngai akũrathime. We are an example of hard work. Ngai akũrũgame. Ngwĩre nĩ njũĩ mũkũrũ. No ngũkwĩra Luka 2:52. Nake Jesu agĩkũra. Akĩendagwo nĩ Ngai na andũ othe. Rĩu nani ngwĩra na Gĩthweri nawe Ndegenye tunaomba ukuakue. Umeme. Ukipendwa na Mungu na watu wote. Asante sana Desagu. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ngai maũi haya ndagĩka ĩmwe. Andũ Ngai mũrĩega. Piu. Andũ ihara mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nina njĩtagwo D kana Kabaru finest. Ũrĩa ũrathiũrũrũka gũkũ akiugaga no Wangũkũ. No rĩu ndĩrendia kambuni yakwa ĩtagwo Brisquave. Niĩ ũtuĩkaga delivery na parcel delivery. Ũguo ũngĩkorwo nĩenda tũgũtũmĩre mũrigo kuma Nairobi nginya Nyeri nĩngũgũtũmĩra. Namba yakwa nĩ 0703239215. Wandĩke Brisquave Courier Limited. Asanteni sana. Courier. Mũtĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Hello. Andũ ihara mũrĩega. Rĩu niĩ ndĩrona DJ MC nĩ mũmũheire wĩra mũingĩ mũno. Araria na ndarĩ
heo kindu gya kunyua hau ni hega Aduranyenda. Nako yari hanini. Thank you. Riure kwendaga tuke cheers. Niko ukimere ore hahiana. Na makirekia kunyua kana twarikia presentation tugocoka tumahe juice. Ndoga James. Okay. Ikogaria na moko lino. Olino totire inge kaba mundu. Yedi ngetire ndirenge. Mundu mwene mbogo. Oyo datrendi. Cheers. Ora kamera cio ira guko coka unjira tucie. Ciano cio. Yes. Yes, getagwa Sara Kibe. Nithu na kambuni ya Zori Nutri Max. Nithu turarehe cocktail. Ciina sama na very nutrition. Riu tukite horo wa nutrition nithu tukoragwo tukirora andu mirire miega na nithu tukoragwo tugithie event-ini cia andu. Very soon mugukorwo mugika cheers. Asante. Asante pia. Aya, ndagika ni imwe. Ndamugeithia muriega. Nie njitagwo wa Wangũkũ, no thakaga comedy cia ta mũtumia wa Wangũkũ. Na nĩ ndakena nĩ kuona Wangũkũ gũkũ tondũ ona ndakĩnjũĩ ndoĩ nĩ arĩ mũtumia gũkũ. Ndũraga njũragia kũrĩa tũgacemania. No Ndegenye nĩ anjĩrire ona waga fare nĩ ngagũtũmĩra nĩgetha ũke wone Wangũkũ. Koguo nĩkĩo ndaigua gũka nĩgetha ndĩmuone. Na rĩtwa rĩu ndaheirwo nĩ andũ thutha wa gũthondeka comedy ya Wangũkũ ngĩtia ngũkũ ciakwa ngĩrĩraga. Ngwĩciria nĩ mũgacionia ndarĩ cũcũ. Nĩmĩthondekete ndĩ cũcũ mũkũrũ koguo no mwage kũmenya. Wakueni. Oyo tuheo yo ngũkũ. Nĩthĩna. Ndari ya ngũkũ. Koguo nĩ ingĩhoya tu Wangũkũ tondũ rĩtwa rĩu ndaheirwo nĩ andũ anjĩre kana nĩagwĩtĩkĩra njĩtanagio nake. Tondũ ndikĩũĩ kana no etĩkĩra. Inyuĩ nĩ mwetĩkĩra? Wangũkũ ewika no arege? Inyuĩ nĩ mwetĩkĩra? Wangũkũ nĩ mwetĩkĩra? Ona geria kũrega, ũyũ nĩ mũtumia waku nenda-inĩ. Ona mũtumia nĩ ũyũ? Wow, thank you. Geithia Wangũkũ. Thank you so much. Rĩu na gĩtĩo kĩnene. Hena o ndagĩka ithano tu harĩ na andũ angĩ a media itanahota gũtambũra. Na ihenya. Andũ othe a media na ihenya tu mawoi. Ndikwendaga kũmũima kanya andũ a Ngai. Nĩ mũĩ. Na niĩ nĩngwenda tũiguithanie ũndũ ũmwe. Tondũ nĩ muona mabiũ ndamũtambũra mbere ya igongona. Na inyuĩ ndamũthaitha. Angĩkorwo ma no wende mana nĩ ũnjũĩ nĩ ũnjiguaga. Ndũkoime gũkũ igongona rĩtathirĩte. Ĩkana haitiguo. Tondũ ndahota gũtambũra mũndũ ona nĩ kanya gagwĩka atĩa? Gagũthiĩ. Na he maũndũ maingĩ mũno tũtekĩte. Hena mũndũ ũngĩ hihi itanatambũra. Ati wanafanya nini? Nikieka. Oh. Amone que rogo. Ukolei. Haya, sawa. Acio nĩtũgũke mathikĩrĩria. Alright. Na ikiwa hapa bishini kwa star moja maridadi tena zaidi, baada ya watu wengi basi kuweza kutokelezea area zenyewe hizi, Wangũkũ vile akasema hata wachwa nyuma, na this time round amesema mtu yote namba basi anataka kuku leo hii ananunua. Ala! Na hatimaye basi watu wote wa hapo upande wa Ihara waliweza kujitokeza kwa design moja maridadi tena zaidi ku make sure kwamba na kweti Mr. Ndegenye
amemea nywele. Ala! Niye njĩtagwo DJ Junior the Hindi, tucemanagia kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV cia handa thaa 4 cia ũtukũ. Asanteni sana. Asante sana. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ mũingĩ handũ Ngai. Tahorera, katika hanini tu. Nes. Na ndũrĩa ndatũma harĩa. Thondekai kaũndũ kau wega no horeri. Ĩtiguo ii? Ya. Anikwenda kuga na mũnjĩtĩkĩrie tuge ũũ. Nĩmũthikĩrĩirie? Nĩmũrathikĩrĩria? Rĩrĩ nĩ igongona rĩrutĩirwo wĩra mũnene mũno nĩgetha rĩtuĩke nĩrĩakinyanĩra. Kĩndũ kĩrĩa tũtangĩtĩkĩra nĩ mũndũ aume ona kũu oima oke gũthũkia igongona ta rĩrĩkũ. Ũguo nĩ wega. Atumia inyuĩ no mũkĩre na ũhoro ta ũcio. Mũndũ ta ũcio mũbatiĩ kũmugĩra mbu. Tondũ kiuga Ngai akiugĩrwo mbu nĩ atumia nĩ anga atĩa? No tondũ nĩ mwana wa mũtumia tũmwĩre ndageke ũguo. Nĩ sawa? Thank you. Rĩu na inyuĩ rĩ mũnjĩtĩkĩrie. Mũtikũgeithania inyuothe. Tondũ tũkiuga nĩ inyuothe mũtungatĩri ndirĩ mũnengera. Mũrĩega. Ina nyewa njĩta MC John Kaido official. Ile tũthekanagia kũrĩa nenda-inĩ cia mohoro. Ndegenye nĩ my twin brother kũrĩa nenda-inĩ. Na ũrĩa ingĩenda kwamba gũtiga itaro rĩmwe gũkũ. Tondũ nĩingĩenda gũtara anake othe. Kiugo bangi mũtigane nakĩo. Bangi iratũmire ndore baba kĩndũ kĩa ndagĩka 10. Ndĩramũria brother tuonanĩte kũ. No hendi ndahũrirwo no niĩ njũĩ. Thengiĩ mũno. Aya, rĩu ũcio nĩwe wa mũico kũgeithania ũguo. Rĩtwa tu tafadhali. Rĩtwa tu ndamũthaitha. Ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Charity Waruino aka Celeb kuma kũrĩa kwa KDM and our CEO Jeremy Damalis. Thank you mũno Charity Waruino. Ndagĩka ĩmwe. Ndamũthaitha. Hamarĩtwo nĩ Gabriel Kimani, ndutaga wĩra na Jubilee Insurance Company. Okorwo hiyo nĩũrenda education cover na kana insurance yothe ya ngari. Jubilee Insurance. Asante. Nĩ mũkũmuona. Bwana asifiwe. Amen. Mũrĩega. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo DJ Sonny M and gathe ũmũthĩ gaikarĩte kũraihu. Nĩ karega gũka introduction. Thank you DJ Sonny M. Mũrĩega inyuothe. Mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Macharia wa Njikũ, tucemanagia kũrĩa ceceni-inĩ ya Wega TV o mũthenya wa Jumatano na Aramithi. Mũthee Ndegenye tũrutĩte wĩra mũno nake gwĩ kũndũ twathiaga nginya magũrũ kĩambĩrĩria Mr. Wonderful. Na nĩ angenie mũno nĩ agĩcetera example na niĩ ngĩrĩ o hau rathimũ imwe. Mwathani agocwo kuma kwa Mũthingi TV Monday to Friday thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na kwa Dama Mobile Spares. Asante sana. Eni ũguo. Ndagĩka ĩmwe. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Njeri wa Mbĩrũ na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro kuma kwa Mũthingi TV tabarĩra nĩ ya kwambararia kumagia thaa 2 nginyagia thaa 7 oro mũthenya wa Sunday. Asante sana. Ngai akumio. Gĩatwa Njikũ wa Kĩnũthia tũnyitanagĩra kũrĩa Kameme TV tabarĩra ya thaa 10 nginya thinacara ĩtagwo Rĩrĩmbũka. Asante sana. God bless you. Sasa. Mũrĩega. Wangari wa Macharia Kameme TV kũrekereria kodi. Thank you Wangari, Ngai akũrathime. Mũrĩega. Wanjirũ wa waya Kameme TV mũgithi ũmũthĩ sana. Wanjirũ wa waya wa kĩgwa. Mũrĩega. Nĩtwo nĩ mĩano Peter Kalani ndĩ twa harĩa YouTube na nĩ niki hau ũguo. Nĩwe hau. Sawa. Yes, niĩ njĩtagwo mũrĩ wa Kĩbirũ kumagia Kĩrĩnyaga, ndutaga wĩra kũrĩa Embu station yetagwo Mwendani FM. Kana ngũmũraene nĩ mũmoku mũno Kĩrĩnyaga. Mũrĩega andũ aitũ. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ naniĩ njĩtagwo Rigi G. Nĩ niĩ ndarĩ mũmbunge wanyu no nĩ ndamũtigire. Rĩu nĩ niĩ Deputy President. Njĩtagwo Mr. KK Munya thaithĩkiu mũno. Mwathani agocwo ihara. Njĩtagwo Saimu wa Kang'ĩrĩ. Radio Africa ndũgamĩrĩire wendia wa thirikari. Thank you. Kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Jelvin Wanyoike. Andũ aigana mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Mũthendi Ngũkũ Njĩthĩ. Na gũkũ ndokĩte o iyo mũrĩ andũ ega mũno. Mwathani arogocwo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Rispa Alice ngatha ya gũkena ndakoragwo Gũkena FM no andũ a Ihara na Ndegenye ndamũhoya tũikie mahoya igũrũ Karangũ wa Mũraya atuĩke my boss tondũ thaa ici ndirĩ wĩra nyingĩre Ithaga TV. God bless. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Charity Mũrĩithi kana Taabu bi matatizo wa mathĩna. Asante. Ngai
Jesu akumio na njitagwo MC Kim Candidate somana ya Candidate live mathandire ya de. Asante. Jesu agocwe. Ni petagwo MC Mwaudi kuma Embu nĩ ni mũkũri no ũrĩa mukia na ekiremba comedian. Mwathani agocwo. Niĩ nani njĩtagwo Makorogoca matakuaga mwanake minji mutheni mwĩtĩi njogi ndũrĩka. Twakoragwo na Ndegenye kũrĩa na Rumoro. Asante. Ndagĩkwa imwe tu. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ actor ndĩta mũtumia wa Ndegenye na ngoragwo ni wakagi harĩa go TV-inĩ ya wa Mathete. Hau nĩho ngoraga. Ona nyoni ndũkire mũno. Aya, ndagĩkwa imwe tu. Kuma kaunti ya Nyeri itora ria ihara jitagwo Wanyoike wa Mugure. Thank you muno Wanyoike wa Mugure. DJ Giant 254 moto kama pasi. Kameme TV. Asante sana. Murega inyuothe. Na ningagĩtĩka DJ Karizi wa Cocktail DJ na ndĩmera lazima kashike. Mũthenya wa mũthenya nĩ mũthenya wa Saturday nĩguo. Tuma haha rĩ mũtambo wa Kameme TV twĩna Wanjirũ haya cihanda thaa 4 nginya thaa 7 na cigana. Thaa 1 na nuthu. Monday to Friday twĩna Wagara wa Macharia tabarĩra ya kũrekereria kodi. Na kwa mũthenya wa Friday twĩna Kĩhenjo na Baby Top tabarĩra ya